Thank you so much. Mwiroreri witu wa tabarĩra ya wĩturũrĩre #Njoki na Kĩhenjo. Others, how are you? Asante sana for the support. Na nĩtũrakena mũno tondũ arĩa arathiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na nĩ ihoya rĩa mwanya mũno. Ina baya blessing. Waigua. Mwiroreri witu rĩ ukamuhe rĩrĩ tũithia na mbere rĩ andũ mangĩenda ku bless. Niho ngũthiaga. Niho ngũthiaga. Blessing ciĩna bata. Niho ngũthiaga. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mwĩroreri witu. Please. Wona tabarĩra ici cia wĩturũrĩre ĩtĩkĩra kũmenyithia mũndũ ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ hakuhĩ tuge cianagĩrĩrwo makanitha-inĩ tondũ maũndũ marĩa mekuo matukũ-inĩ maya rĩ mareke twĩkenerere rekei twĩkenagĩrĩre tondũ kwĩna maũndũ maingĩ maritũ na maratũhinyĩrĩria mũno maũndũ maingĩ mũno na nokĩo tondũ ũngĩenda kũmemerekia biacara yaku thĩinĩ wa tabarĩra ya wĩturũrĩre ona ũngĩenda tũke harĩa ũrĩ ũngĩenda tũke biacara-inĩ yaku tũgũka hau hũra thimũ 0743 70 59 60 0743 70 59 60 na nĩ tũkwaranĩria na njĩra njega ona ithuĩ tũngĩcera gwaku wĩra-inĩ kana tũkorwo tũkĩarĩrĩria cia kĩrĩa wĩkaga haha akorwo nĩ nduka wendagia akorwo nĩ bengi akorwo nĩ thukuru kila kitu akorwo nĩ mĩgũnda wendagia o product ĩrĩa wendagia kana service ĩrĩa ũheanaga haha thĩinĩ wa tabarĩra ya wĩturũrĩre nĩ tũgũteithania gũkũra namba ya thimũ nĩ 0743 70 59 60 karibu sana ona ũkwenda gũtũ bless wĩtiguo kuga ũhoro wa ku bless wa haha na korathoma kanitha rĩkũ ku bless korathoma kanitha rĩkũ thikũ ici ndĩragĩthiĩ kwa evangelist Makũmi nĩ kũu katarĩ kwamenyeire ku bless Makũmi rĩ kũu rĩ kũrĩa ndagũtigĩrĩire mbere rĩ ndũkĩrĩ maũndũ macio ma ku bless kũu nĩ kuo menye kũu nĩ kuo mũrutĩire maũndũ macio na ti ũru ku bless niĩ ndirarega evangelist Makũmi nĩ wamũririkana of course eni no ndakĩrĩ mũkũrũ ndagĩkũrire aca no kamwana ndĩ kũrĩ andũ marekaga gũkũra kũrĩ rĩũmba mĩaka no ĩkorwo nĩ mĩingĩ no rĩũmba yakorwo rĩũmba matihananaga mũndũ na mĩaka mĩingĩ no agakorwo rĩrĩ nĩaroneka ta arĩ o mwanake no mĩaka ĩna mĩingĩ kũrĩ andũ mahana ũguo what matters nĩkĩ kĩnditamainaga nĩ ũrĩa we ũmbĩtwo na kwĩmenyerera na kwa gũhũthĩra indo njũru indo njũru for example rĩu tarĩ ũguo rĩ mwĩna mbũtheri rĩ na nĩ ũrangoma ũrenda gũtũtema nĩkĩ tũrĩaga indo njũru no thambutha nĩ thĩ thĩna nĩngũgwetete aca nĩ ũrenda ndakĩrwo ũthiĩte ũndũ ũrenda kũngweta ngũthiaga harĩ mwĩna mbũtheri rĩ nĩ Hollywood tũrorete mwĩna mbũtheri no menye gũtirĩ ũndũ aca ndikĩrĩria tondũ riboti ndĩ nayo kũnuma ndũgateithĩka ndirakũruma atuona hena baida nĩ ũndũ wa irugi gũtirĩ hindi baida ũkona ta njĩra atĩrĩrĩ Njino aca tiga kũnenga reke njuge ũrĩa ndĩrauga haya kiuge mwĩna mbũtheri rĩ no menye ũkĩaria ũrĩa ũraria ũkageria gwĩka atĩa you are threatening me nĩ ndathikĩrĩria nĩ ona ndirĩ na ũru nawe no ũkĩaria rĩ ũkamenya atĩrĩrĩ mũndũ nĩ ngũthũkia ngoro cia andũ arĩa angĩ thiĩ na mbere aca niĩ ndirĩ ngoro ya mũndũ ndĩrathũkia tondũ kĩrĩ na ĩmwe toni ũrera ona mũthikĩria mwena wakwa twĩna mbũtheri mwĩna mbũtheri rĩ riboti ndĩ nayo ũmũthĩ nĩ rĩ nĩ Jumatatũ gatatũ ka wiki thiru rĩ ũkĩaria rĩ gatatũ ka wiki thiru rĩ gatatũ ka wiki thiru nĩ njũĩ nĩ kwagĩire kĩrori harĩa Thũgũnũi nĩ tuoire niĩ reke ngĩthiĩ na mbere gũkũhe ũhoro nĩ twathire na tũkĩoya tuoya rĩ mũrigo ũcio tũkĩambata naguo rũgongo twambata naguo rũgongo rĩ evangelist Makũmi na mũndũ ũgwĩtwo na mũndũ ũgwĩtwo na Gathe nĩ ahonokire kanitha ya rĩu ngũtwarĩ ũhoro ũyũ wothe nona kanitha tondũ ndũkũnjĩraga rĩ ngatũgũkwĩra ũrahĩtania rĩu reke ngũtarĩrie tondũ nĩ ciumbũkire rĩ rĩrĩ gũtenguo rĩ rĩrĩ gũtenguo ithirĩ ti ate reke rĩu ngũtarĩrie kĩrori rĩ harĩa Thũgũnũi rĩ hena stage itũ ĩrĩa ĩtagwo Kojoa bus raumire kũ nĩ kũmenyera mwamenyerete gũthugumaga hau hakĩandĩkwo usikojoe hapa mũgĩthiĩ na mbere na gũthuguma hau mwene akiuga basi kojoeni ĩni hakĩandĩkwo Kojoa bus rĩ rori nĩyo yagui nĩ garĩ ga pick up gakuĩte kĩ uga riboti atĩ riboti
ndakwetwo na ritwa tiga kuga riboti nikio ngũria reke ngũhe ũhoro tondũ nĩ ũkũhũthia ũhoro ũyũ na ti mũhũthũ. Haya, ĩkuĩte riboti yakuga riboti na reke ngwĩre mamzinga yani no mũtingĩiguĩra mwene tha atĩ nĩ hatha mũtingĩiguĩra mwene tha ndarĩ hakuhĩ yagwa akĩgũrũka ngari ĩngĩgwa mũndũ ambaga gũte meciria akĩgũrũka agĩthiĩ ithuĩ na tũkĩũria kana ĩna insurance tũkĩona ĩna insurance koguo nĩ ĩkarĩhwo kĩ mũrigo tũkĩoya riboti tuoya riboti tũkĩambata nayo kũ Thũgũnũi ambata nayo Thũgũnũi tũkĩmĩiga handũ ona hamwe na ndaini harĩa kĩanda tũrĩ athuri Karũndũ nake pastor ũrĩa evangelist Makũmi nake akĩigua athuri maranegena handũ agĩũka rĩu hena gĩtawa kĩrĩa kĩnene mũno kĩa Mũrika Mwizi na gĩa kwanyu rĩ ndiĩ kana nĩ abnormal tondũ kwĩ matawa meho rĩ magakana mũthenya ũtukũ makahora confused gĩa kwanyu kĩhana ta inyuĩ rĩ no nginya gĩgakanaga rĩu gĩatigĩtie mwena ũmwe nĩ kĩrakana hanini ũyũ ũngĩ rĩ mũthenya nĩguo kĩrakana nĩkĩ gĩtawa confused tũikara harĩa hatikenaga ũtheri riboti haya ndĩrakũria ũramĩta riboti nĩkĩ atĩrĩrĩ si riboti iko hapa thiĩ na mbere sasa mimi si kwako wacha waanze kusakanya report niĩ nĩ hinya reke andũ manjie kũrana na report ũrĩa ũgwĩtwo evangelist Makũmi nake akĩona andũ maikarĩte harĩa athuri maikaire handũ agĩũka oka rĩ ũrĩa nake nĩ ahonokete mũthenya ũcio Gathĩ ahonokete ũcio mũthenya ũcio rĩu ahonokire rĩu tũkĩra Gathĩ rĩ Gathĩ ũka na gũkũ rĩ we celebrate kĩhonoko Ngai ĩtũ nĩ ũka mwena wa Mwathani reke tũ celebrate atĩrĩrĩ kĩhonoko mũra celebrate atĩa riboti kĩrori kĩrĩa kĩgũire kĩa njohi muoya njohi mĩte riboti tiga gũtengũra muoya nyamũ yene reke tũgũmĩte nyamũ muoya nyamũ yene mwathi harĩa mũnanda-inĩ na Gathema nĩ ahonoka ũmũthĩ mwacoka mwamwĩta biũ kwaria ma nĩ celebration na kwĩhura maithori mũkĩmũgũithia inyuĩ nĩ andũ arĩa maheaga mũndũ thikũ aca nĩ celebrate na kwĩhura maithori ũguo kwĩhura maithori ũguo gũcokia ngatho thikĩrĩria mahĩtia merĩ gũcelebrate kĩhonoko na njohi yene ya kũiya tondũ nĩ ya kũiya gũtirĩ mũndũ wamũhete nĩ rori yagwa na mũcoke mũrute mwana ũrĩa ũngĩ gĩthomo-inĩ toithiĩ tuoire ona celebrate ire nginya gũtũkĩra nĩ agĩcelebrate mũhonoki Makũmi nĩ agũkinya hau evangelist yarĩ hau tũkĩmũra no nginya tũcelebrate we agwĩka atĩa tondũ evangelist ndagũkĩhutia gĩgũtũhoera githĩ ndiakwĩra kanitha kau kanyu agĩtũhoera rĩu ona ũyũ wa celebrate rĩ rĩu ti ta rĩu mwene birthday the culprit ũyũ rĩu nĩ ithuĩ twakĩrĩ tũkĩmũkua tũkĩmũtwara nginya rĩu gwake nĩ rĩrĩ ũngĩka kaũndũ rĩ rĩu ũngĩrĩa ndũma rĩ ndũikũrũkie na cai rĩu arĩte irĩkũ hau ahonoka rĩ ndaikũrũkie kwarĩ kwega njohi ya kũiya tuma harĩ no tuma rĩũmba nĩ twambe tũcoke tuma rĩũmba rĩu ngugaga we rĩ mwĩna mbutheri rĩ tondũ mwarĩ hau tiguo nĩ inyuĩ mwathamanagia ona nĩwe wameraga ũrĩa megũkua na mathandũkũ aca niĩ ndameraga ũreke ũkunũrĩrwo aca thikĩrĩria andũ a gũkunũra na magego reka ũkunũrĩrwo rĩu rĩũmba rĩanyu rĩ no rĩitĩke na ihenya anga no ũrĩtũruma kũringana na kĩrĩa mũrahũthĩra no mũchungaji witũ ũrĩa aratũtwara rĩ kũringana na kĩrĩa mũrahũthĩra mũtumici witũ ũrĩa aratũtwara rĩ ũcio mũchungaji wanyu onake nĩ akwenda kũrorwo mũno Makũmi ũrauga ũguo angĩkorwo nginya nĩwe ũramũhoera rĩ ũrakiuga ũguo na nĩwe wabatithirio rĩ nĩwe wabatithirie Dr. Mageria
Umufuatilia ni sawa. Eni. There is no problem. Na riri ni akite atiriri. Uyu Dr. Mageri ari akianjia thibitari ri. Ni akombete u. Ni akombete Evangelist Mbia. Na agiaka thibitari wega na ikijia kuruta wira. Na riu mbeca akimuriha pole pole agicoka agitika kumuriha. Na tondu Evangelist ni muhonoku ri, no me ndangihota andu ahonoku ingi matihotaga kurandura. Nyuko gatiriri. Ngai nari kuhe ingi utigire mundu. Na niguo guthia ona mundu araga wika ati rutigane nake Ngai ni akuhe ingi ona niguo njiraga andu. Riu uyu ri kumbe muthenya wake no uriuka wa Evangelist kwirihiria. Akwirihiria hau. Ni mbere riu ni tene biu. Gugitangathwo kibatithio. Riu gwatangathwo kibatithio ri. Evangelist abatithie ndagitari. Na andu angi. Ndagitari anathie. Na gibatithia andu aingi. Riu hari riri handu tukihingiria mai tari karuyu gutukihingiria mai. Na kuria thiri tukihata wega. Riu andu Evangelist ri aingira ri. Ndakiri na kanju nene. Na mucurubu wa kiria wa mubishovu muraihu biu wake ni wa kindu 1 meter ahe awi ni muraihu wake akoneka uria wi munene ri noguo ina kirigiriro mwe utagathira uria wina mucurubu munene noguo ina kirigiriro kia mwe na kanitha wake ni uria witagwo tiga uyu witu ru tuthiaga wake witagwo Zion Direct utari kwathira kindu ya kuhingica riu ithe ndathondeka wega ithe ndanjia gubati mutha batu ndu akinya haya na ni twari na riri na muthenya ucio gwibatithanio ri twari na ndutura ni kaingi ni ukoragwo na ndutura kanyitwo ayo horo Ngai ati ndutura yake Ndio kanisa ndio drama atiki tukane kahi na kure riu kiria githaka-ini hari ndu ungienda ndutura thina guku ri hari ro migonyaga ngingo hanini igathie riu direct igathie kuri urenda riu kamirekia ri riu ikarora na kuu riu ndutura no ri kamirekia ri yukana hara batithanirio riu andu tukahota kuiguithia andu atia spirit surgery available come on yari kanitha wanyu ati ni mwitikiriku ni kirathini nginya ndutura ni toria roho mutheru aharurukire Jesu abatithio. You are correct so ithu tugethondekera witu roho mutheru wanyu kai inyu mukahia inyue na ndio muno mahete ni thubu ndo ni kuhia ri haria thomboro haria rugagira thubu ni andu ingi we tiga itheru niguo mekaga tiga itheru mukarekereria ndutura mugaceta andu mukoga kanitha ru titheru ni wama ona mundu abatithio ni ui kuri athire ikiumba mucurubu-ini bas wa makumi acio togocete atia togocete muno wathire kiumbirira uguo hau uguo ikiga ni kumbirira uguo ona ithuĩ twamirutire ni inegene ndarama kwa ciarĩraga ta rithathi hindi murakenerera ni andu kumenya riu kumenya riu ino niyo kanitha iria itikirite kuma iguru itikirikite nginya ni Ngai ko ni mugutia andu aingi ni mutirutithia andu aingi twaringithirie atia twarugocire Ngai tuguthii tukenete tura uraguga ngemi uratambe makagambai
na tutiraina niguo tuiguike turi andu anyitu biu ri ndukuina ciugo ati tari ukurekania ciugo turehe kindu gi thiini waku Hello. ni kwangae ti ngai ngae togoti tugikinyo tonagana muno nduture kiumbuka no ni monire atiriri na andu ingi ni mehurire mbica muno nayo maselfie ni kugarura ukanyita mutungatiri witu evangelist makombi riu na mbica ukeru hariu haria mai-ini ni ciahurirwo mbica ona mbica niki utari uraciona mtandao TikTok muno TikTok cikwo mbica icio muno riu ndatiga ni uricera ni uricera ndatiga mukibatithia Dr. Mageria aya ngi mathe matiabatithio Dr. Mageria leho Dr. Mageria ri mundu mabathiagia atiriri habudu habudu maita matatu na ria ithe murio bas ukaeherio na ni ugutwa no guo uguo no guo riu ukarekerio uke atia ukaumira na kuthithio twabatithio ri nguo iticenjagio mundu ikaraga uguo akomba agathia kiomaga ndio kiomaga Irene wa tata magarire kau kanyu ndigatukania ni uricera ndungithama lunch hour the meal lunch kari kuria muthia kuria lunch agire ti kiugo achaithie ni kuria lunch hour ni kuria turiaga thie ni kuria how every Sunday o hindi ya kwina kanitha ni ukoragwo na unaona kanitha thiini ndatige kwina puru waingira uguo ri au niho harugagirwo so o niwe weka ati o ni anyitwo Mageria ni akinyire na Mageria ari na nganja ni muthenya wake wa kubatithio na ikinyire agikinyirirwo Kebaru atukingi tukiida rwimbo ora tuinaga na watumia ngo dagitari nio kamwena wa mwathani ya mbere na hindi ona ria keri ri to ni mai matheru ni tuonire njururi haha iniuru iguru njururi ni mai matheru makoragwo na njururi karamu ikia kuriku atia na ona uria haria andu marokete hau njururi niki mwikaga nacio about ikirisha Mageria ri gukwira njururi ikikaga ungiona handu hena njururi ri umenye mai macio ni matheru to na andu ingi muno njui marumithiti njururi batithia Mageria ya gatatu ri akiona anga ndahonokete ndabatithikite wega pastor evangelist akihinyiriria ndagitari no ndagitari ni oyo kumenyerera maniru matikaingire mai tukarigwo he mundu turaga tukarigwo niki ahinyiririo ario mai-ini kai pastor nake akwenda kumina mundu ika kuna mai ni ajia kwigutha riu najia kwigutha hapana muruta ringi riu amuria ni urariha agicokio thiri uria riu ona mai riu no evangelist atire thiri ni haha kurandu haha niho kurandurira ni urandure kana nguninire ho tamya pastor ni muhonoku ni muhonoku hapana no ucio ti mundu wa Ngai we indo ciene citire ndokeirwo nu angikimuohera ona ngo ni aramuohera ti kuohera mundu uguo bua indo ciene itire ndokeirwo nu na muria indo ciene anoraga ki rimwe ikai rimwe ikai goria kuri one sitting around njoki waganire ndukihe uhoro wihe uhoro kimenyi ai
Gũthina mbere na gũkũririkania atĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ Kĩriko Springs, nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ Kĩriko Springs, na ingĩenda gũkũhe namba ya thimũ ya Kĩriko Springs nigetha maĩ maya ma Kĩriko ũtige. Waigua gũgĩtwo Kĩriko nĩ handũ hariku wega haroma tũmaĩ tũtheru na gũtirĩ handũ maĩ maya matarĩ. Na thengiũ mũno Kĩriko Springs nĩ tondũ wa gũtũ support thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Ũngĩenda maĩ maya thĩinĩ wa igongona rĩaku kana nduka-inĩ oro yothe, no thimũ ĩno kũhũra 0703 188 090, 0703 188 na no wega stock maĩ maya tondũ ũguo tũramatarĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya wĩtigũrĩre. Andũ marĩũkaga nduka-inĩ magakũria wĩna ma Kĩriko, wakĩaga githĩ ndũkwendia gũtirĩ, ndũgĩ stock ndwaranĩria na page nigetha woka kũũrio rĩ ona ũgakĩhota gũkĩendia 0703 188 090. Thank you very much. Tũgĩcokereria nĩ ngũkũhe kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Kanyamũ ga kũnyua nĩ gakinya? Na gwĩtagia maĩ nginya kĩroko wendaga? Atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta maĩ. Madam, how are you? Yes. Mũigĩre hau he mũgeni ũroka. Ũyũ nĩ ũkĩ. Ũcio nĩ ũkĩ. Na rĩu ũkĩ rĩ, nĩ ũyũ ũkĩ ũrĩa mwega biũ. Mũndũ gũthiĩ gũthũya nĩ ũrĩa ũthũyagwo nĩ ũtukũ. Ũtukũ rĩu njũkĩ itegũkuona? Tondũ kaingĩ rĩ ũkĩ ndũĩ wagĩrĩirwo gũthũya wĩ ndĩthĩ. Handũ ha kũraga njũkĩ na ndogo rĩ, ndũkorage njũkĩ na ndogo. Wethiĩ ũtukũ wĩika gũtarĩ andũ wĩ ndĩthĩ. Tondũ njũkĩ rĩu ndũkũraga njũkĩ. Atĩrĩrĩ, thĩna wa njũkĩ nĩ nguo. Njũkĩ ĩkũrathaga tondũ wa rĩrĩ nĩ enda gũkũhũra tondũ wa thiku ya irio iria ĩkĩigĩte harĩa. No rĩu rĩ ũngĩenda yehere kahora thiĩ wĩ ndĩthĩ. Yakuona rĩ ĩni tondũ ĩgwĩka atĩrĩ ĩkwamba ĩthiĩ ĩhingĩte maitho tondũ nĩwamenya ti wega mwana kuona njaga ya mũndũ mũgima no atigĩrwo kĩrumi. Rĩu njũkĩ onaga tegũtigĩrwo kĩrumi rĩu ĩkamba ĩkora ĩgathamba. Rĩu woya ũkĩ wathiĩ rĩ matigũkĩona nĩ agĩthire, rĩu matigũkĩona njaga, rĩu mageka atĩa? Igacoka rĩu mwatũ. Hau ona ndiramenyete mũthenya nĩ ũthomithagia tũndũ. Nĩ ũkĩ ciendaga ũguo, rĩu wanyua ũcoke ũnyue tũmaĩ rĩ. Wanyua cai ũcoke ũnyue tũmaĩ akĩrĩ hega. Na maĩ maya karĩ marĩkũ? Maĩ maya metagwo rĩrĩ Kĩriko Springs. Maya ndirĩ ndamona. Refreshing quality. Maya mekaga atĩrĩrĩ, maya maumĩte kũrĩa kĩrĩma. Nĩ merũ thĩinĩ wa market. Na nĩ merũ thĩinĩ wa market. Na gũtirĩ maĩ mega ta maya. Na maya magerete process yothe ya gũthambio. Maĩ nĩ mathambagio. Aya. Ĩni. Ndũithĩ rwa kwenderio twendagio na tũtiũ. Magatwarwo nyamũ ĩtagwo chlorination, magatwarwo sedimentation, magatwarwo nyamũ ĩtagwo carbon, ĩkarutwo kĩndũ gĩothe kĩũru kĩ maĩ-inĩ mau. Na process rĩ ĩgatwarithio wega nginya rĩrĩa marĩkĩrwo marĩkĩrwo. No andũ aingĩ matiendaga kuonania. Ona niĩ ndĩ ndona handũ rĩu tiga. Aca maya rĩ na gũtirĩ handũ matarĩ rĩ. Maya matwarĩtwo njĩra yothe ya kũmathambia. Na gũtirĩ handũ matarĩ nĩ ũkũmona. We no thimũ ũkũhũra. Agĩkorwo gũkũ nĩ mũkawa-inĩ na twamona. Ĩni no thimũ ũkũhũra ũrĩa. Wahũra thimũ ũge. Ta rĩu rĩ mũndũ agĩthiĩ ũthoni no etie kĩrĩti. Agĩtia kĩrĩti na ongererwo kĩngĩ. O mũndũ agĩthiĩ ũthoni. Ĩni. Ona wahecimu oko mũrathiĩ kamũcemanio. Ĩni. Ona we wanyota. Ona hiki-inĩ. Maretwo Kĩriko Springs na gũtirĩ matarĩ nginya ma kũiga mũciĩ marĩa metagwo ma dispenser ũkarũgamia hau ũtahagia kidogo. Na kĩrĩa kĩna bata nĩ maĩ ma ũngĩgatuĩka nĩ mekĩrwo cuba process gũthambio no konio wega tondũ arĩa angĩ mationanagia maĩ matherĩ mationanagia ũrĩa mekaga. Gũtirĩ tuona arĩa angĩ mationanagia ũrĩa mekaga. Kenyuange cai nyue maĩ. Nyuange cai nyue maĩ. Maya nĩmo maĩ. Kĩriko Springs refreshing quality. Ate? Kĩriko Springs refreshing quality. Great, thank you very much. Ngwenda tũrore kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya wĩtũrũrĩre. Niĩ njĩtagwo Njoki wa Mburu na nĩ wega ũgathikagĩrĩria kiugo gĩkĩ tondũ hĩndĩ ciothe nĩ gĩtwakaga. Itanakũrĩra kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ, kwenda gũkũhe namba itũ nĩgetha ũngĩenda kwaranĩria hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya wĩtũrũrĩre ũkũhũra 0743 70 59 60 0743 70 59 60 na no gũcokia ngatho nĩgetha ũngĩenda tũkorwo tũkĩgathĩrĩria wĩra waku kana tũkĩmenyithania biacara ĩrĩa ũhũraga ona korwo nĩ gũka harĩ we ũguo noguo tũgwĩka 0743 70 59 60 na nĩ wega wetĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Kiugo kĩrĩa tũgũthoma rũcinĩ rwega kana mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩ thĩinĩ wa maandĩko ma Filipi 4 mũhari wa 4. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ikaragai mũkenete mwĩ thĩinĩ wa Mwathani hingo ciothe,
na no nguga o ringi ati muikarage mukenete ti rimwe meri ikaragai mukenete mwi thiini wa Mwathani na no nguga o ringi ikaragai mukenete ni kuri gitumi kiiganu gia kwirwo ikare ukenete tondu mundu thititie githithi ri mundu ngoro yake itari na thayu ri ino ngoro nyina muna ni rwaraga mwiri utari gikeno mucanjamuko na ni urwaraga murata wakwa try to find happiness as much as you can ndikuga ati wike uru ugetha gikeno ndikuga ati uhitie ugetha gikeno no ni wega gutigagirira ngoro yaku ni njanjamuku na wona kaundu kagituma ngoro yaku iname avoid it as much as possible wona mundu wa gutumaga ngoro yaku irakare hindi ciothe ukainama avoid them tigana na mundu ucio ni ndakuhe rutha rwa gutigana nake na gutigana nake biu tondu angikorwo mukuonana na mundu kana mwarie na mundu aguthukirie gikeno giaku ri nie kaba gutigana nake ndaguthaitha na no kio kiugo kia Ngai kiratwira ikaragai mukenete hindi ciothe o ringi nguga ikaragai mukenete and why not waigua kwenda gukena ri nduke thiini wa tabarira ya witururire ugekenera ho thank you very much Ngai arokurathima tuthie na mbere na kunyitanira na ni thengio muno ni tondu wa guthie na mbere na gutu support ku subscribe thiini wa YouTube channel ya Njoki wa Mburu ya Muthee Kihenjo Original uthie thiini wa Facebook kuu guothe na waigua ndeto ino please itikira kumenyithia ucio ngiona no utag mundu ucio ngikana umuhurire thimu tigirire ni wamenyithania fiu uhoro wigi tabarira no ya witururire tuikarage tukenete hindi ciothe thank you and God bless you